Mũrutwo ũmwe wa University ya Maseno kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ arakuire thutha wake kũrathwo ngingo nĩ abitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũratabanagio nĩ atongoria na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio. Kũringana na riboti ya borithi, mũrutwo ũcio ararĩ hamwe na gĩkundi kĩa arutwo angĩ arĩa maraingĩrire mĩrũrũngano-inĩ ũcio na arakuire agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ. Oho, borithi maugĩte abitha atandatũ a borithi nĩ maraguraririo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio nĩ ũndũ wa mahiga marĩa arũrũngani maramaikagĩria.